Ceceni ĩno ya ũrigitani wa mũrimũ wa kansa thibitarĩ mũnene wa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga ĩkoretwo arĩ kĩhumo kĩnene kĩa mwĩhoko kũrĩ arwaru a mũrimũ ũyũ kuma kaunti ĩno hamwe na gĩcigo kĩa Mount Kenya arĩa makoretwo magĩcera gũkũ kũrigitwo. Kũringana na gavana wa igũrũ, hau kabere arwaru maratũmaga thabarĩ ndaya nginya kaunti-inĩ ya Nairobi kũrigitwo na kũhũthĩra mbeca nyingĩ. Nĩndĩrona tũtethekete mũno tondũ hĩndĩ ĩyo twatũmagwa o Kenyatta, na rĩu watũma Kenyatta fairo yaku ĩgĩgakinyĩrĩrwa rĩngĩ ũrabewa appointment ya kĩndũ ta mĩeri 3 kana mĩeri 4, na nĩtwabinyĩrĩrĩkaga mũno na nĩtũruga Ngai nĩatethetie tondũ kuma twabingũrĩrwo facility ĩno nĩtũkoretwo tũgĩtetheka. There is no doubt that the socio-economic impact of cancer, which includes loss of productivity, cost of care, and sometimes premature death, continues to threaten the achievement of our development goals and aspirations. No rĩu ũtungata ũyũ wothe marawamũkĩra gũkũ mwena wa Kĩrũgũya na ceceni ĩno ĩgakorwo ĩrĩ ya ũguni mũnene. Ndarwarire kansa ya mara, nĩyo colon cancer 2013 nĩyo ndamenyire ndĩna kansa nĩ ũndũ ũrĩa ndathumbũkaga mwĩrĩ, na 2014 nĩ ndathire thibitarĩ na ngĩkoma ngĩka operation, ngĩko ya mbere ndĩikaikara ĩgĩcoka rĩngĩ ngĩcoka ngĩko ĩngĩ, nĩ ndekirwo operation 7. Makĩria ma arwaru ngiri 3 a mĩrimũ ĩtiganĩte ya kansa makoretwo magĩcera gũkũ makarigitwo na makagĩa na mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Nĩ thondeketwo mũno, thondekeirwo gũkũ Kĩrũgũya, ngambĩrĩria na chemotherapy 8, ngacoka ngathiĩ thibitarĩ wa KU ngekwo radiotherapy. Koguo njuge nĩ honete na no njĩre arĩa mangĩkorwo makĩona mena thĩna ũcio matigakorwo mena thĩna, bata tu no gũthiĩ thibitarĩ na gwĩtĩkĩra kũrũmĩrĩra watho wa ndagĩtarĩ. O mũthĩ wa kana kiumia-inĩ kĩa mbere kĩa mweri, arwaru a mũrimũ ũyũ macemanagia gũkũ makaranĩria na gwĩkĩrana hinya wa gũtooria mũrimũ wa kansa. Na nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ rũgendo rwega harĩ ndagĩtarĩ Dr. Naomi na harĩ staff yake, na tũgakorwo twĩna rũgendo rwega. Ngiuga nĩ twĩrĩga gũcererwo mũthenya ũmwe nĩ andũ a Red Cross na makĩrehera andũ aya kanyamũ kamakenirie tondũ nĩ makĩinũkire na kĩndũ mangĩrĩa. Arwaru magĩtũgĩria ceceni ĩno hamwe na ũteithio ũrĩa ĩrehete, makiuga aingĩ ao maratũire marĩte raini thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta, no kuma ceceni ĩno yahingũrwo ũtungata wothe marawamũkĩra gũkũ. Tũgakenera gũkaga o rĩngĩ tondũ nĩ tũkoragwo tũkĩũmanĩrĩria, nĩ gũkaga andũ mararĩra maithori, tũkamera nĩ tũgereire rũgendo rũnene, momĩrĩrie toguo momĩrĩirie, na tũiguaga o ta tũhonete onakorwo nĩ tũkĩrĩ changamoto hapa na pale. Rĩrĩ nĩ itemi rĩmwe rĩa thirikari ya kaunti ya Kirinyaga rĩa kũgacĩrithia ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũingĩ. Unit ino itũ tũhingũraga kuma Monday nginya Friday, na we are always welcoming people to come and seek help, and besides that we moke to screen tondũ andũ kũja matiũĩ me predisposed na makansa. Koguo we encourage and welcome people moke nigetha tũmarore tũmere ũrĩa mũndũ wĩkate kwĩrigĩrĩria na kĩna mũrimũ ũyũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.